twamiukira thiini wa ritwa ria Jesu na twaguthaitha utuhingure matu maitu to ni tukwenda gukuigua ukiariria ndungata yaku agitwariria ithue thiini wa ritwa ria Jesu. Here we are, twenyihia muno twahoya Ngai ndinaga uguo. Amen. Nyinaga Kinyangoma akamenya he mundu yuritwo ni Roho Mutheru no tangimakio ni ngoma ona rogi othe mangiuma kuria moimaga na andu a Freemason secret society mangiuma othe kuria moimaga ni moe he muhoi ukuma chase na thakame ya Jesu na maribuke. Amen. Nyumite America ndimwire horo wa Jesu etikire ogerio. Are you in righteousness? If you are a woman of God, you are walking righteous. Amen. What we need that kind of a testimony. Amen. Everywhere, on every street, that's the gym, that's the Kogoragua, that's the Kogorairio, that's the Kode parking lot. Gahujia Jesu. Ado mahonokaga every day. Dari kimi akikuma mweri mwe he muthenya mukano kiria andu mugwanja athugu o muthenya gutiende gutahonokaga andu. Amen. After Ngai agereria mukuru ni ucio wa giku. Amen. Ari fine as far as God. Ndathia na mbere ukithi handu andu ni marahe besha video ile Pastor Kinyanjui kaheo besha ni andu na tiguthina ni riri wa Ngai mundu rahe besha he mutumia mwaheire $6 coupon dukaine. Gimuria, how can you be so nice and you don't know me? Akijirate, you look like a woman of God. Gimuria newe Jesu, muthogu, doe Jesu. Akionoka hau. Akia coupon ya $6. The following day dash akiakedo kije dukaine kia captain wokite guku etawa captain Gojiri. Ndamutwara gushukugura indo cia family yake athia kugura. Mutumia wake nake akine coupon. Muthogu wa $6. Gimuria na kani we Jesu tondu wako ndathima doe Jesu akihonoka. Amen. That the gym that Monday mutumia onge tuthia nake gym ndamwendoka Africa gutungatira Ngai akijuria who pays for you ni kanitha nyuko sponsor. Gimuria no, I spend my money to come and serve God tondu kiria ndio the kana gagi akana didagia ni kia Ngai. Amen. Ni yakumutungatira ucio nake akiruta $50 yake negera overlunch uke mwiri waku ni demo nyi mono igiathire na njira njiro ni anake demo thakadamera gatiriri that's a fact yo kuma ria ndaciario ngigiroraga gera mundu njira something else that makes sense. Don't be stupid. Tiga kuja demo thaka ngioyo uguo na gukwero muthaka ni tondu toy okay yo nduta ura muthaka. You all know how beautiful you are. By the way, iritu wa Kenya ni athaka kwa America tondu acio matubira apia ciothe kinya makahara magithondeka. Honestly, I've been there for 41 years. Eukogwa Kenya, you are beautiful women. You are created, fearfully, wonderfully made. Jesus is in love with you. Tauwa mramusharia the voice of God. Nyobaga you go late. You have dishonored God. And I think you more dishonor. I'm a servant God. I'll continue preaching whether you are here or not. I preach by myself. Colossians chapter 1 verses 4. Mateko mojaga atiriri. Because we have heard of your faith in Christ Jesus and of the love you have for all the saints, the faith and love that springs from the hope that is stored up for you in heaven, and that you have already heard about in the word of truth, the gospel that has come to you all over the world. This gospel is bearing fruit and growing just as it has been doing among you since the day you heard it and understood God's grace in all its truth. You learned it from Epaphras, our dear fellow servant, who is faithful minister of Christ on our behalf, and who also told us of your love in the Spirit. For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you and asking God to fill you with the knowledge of His will through all spiritual wisdom and understanding. And we pray this in order that you may live a life worthy of the Lord and may please Him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God, being strengthened with all power according to His glorious might, so that you may have great endurance and patience and joyfully, giving thanks to the Father
who has qualified you to share in the inheritance of the saints in the kingdom of light. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. Verse 15. He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. For by him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or power or rulers or authorities. All things were created by him and for him. He is before all things, and in him all things hold together. And he is the head of the body, the church. He is the beginning and the firstborn from among the dead, so that in everything he might have the supremacy. Verse 19. For God was pleased to have all his fullness dwell in him. Amen. Goes on to tell us to be rooted in him. Amen. To be rooted ni kuhada. Uria muti uhanditwo. Amen. Ukagia na miri igathie na kuu thĩ guothe. Amen. Ugatuĩka planted. Mũndũ ũhandĩte tota mũtĩ. Amen. Ndangĩenyenyeka. Amen. Ona gũkagĩthingithia. Mwathani arathuura tuĩke rooted in him. This is not the time to be shallow, by the way. It's not time to be in the shadows. Ũkorwo nĩ ngoma kinyo backslide. This is time to be rooted and planted. Ati ona wona thĩna ũrĩkũ. Handũ harĩa ndĩragerio nĩ Mwathani, it was so difficult. I have been saved for since 1992. Na ndiĩ ndakinya handũ haũru ũguo ndumerera arĩho. The desert that was there, I could not comprehend anything. Ndĩmũhunjia, it was that deep. Ngai agĩkorwo nĩenda gũkũhũthĩra, gũgũprepare, gũkũgera njĩra atĩ ona wagageria gũthoma kĩoya ũrathomaga gĩkagakũgĩa na life. Then we know the word of God has life, and it always has life. Amen. But when you go through the deepest desert, the darkest forest, the desert that nothing can quench you but the water from God, mũndũ ageria gũthoma kiugo ona kĩrĩa ũrahunjagia ũkaigua na meaning. Amen. Tondũ Ngai endaga ũkinye the end of yourself. Until you reach the end of yourself, then he begins from there. Amen. Wakinya mũico waku rĩu Ngai akambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũruta wĩra thĩinĩ waku, gũcenjia, gũprepare, gũkũhe fresh revelation. Amen. Agũkinyia how? The end of yourself. Anyone want to go to the end of themselves? Is there anyone who want to go to the end of themselves? No? You don't? You don't want to go to the end of it. So that means you don't want God to put you through trials and then promote you. Come on. Can I do it like you? It's ordained for us to go through trials and tribulations, right? You are the You are not. Friends of God. Any friend of God must go through trials and tribulation. Is that not in the Bible? Then you want to stay where you are. Where are you? You don't even know where you are. Most of you. If you want to be promoted by God, nothing comes just like that. Automatic to get promoted. You must be put through the greatest fire. To come to the end of yourself, to know God to another level. Amen? To be taken to a higher level, to be used of God. If you want to stay where you are, fine. Ndũkagĩa na magerio, Ngai ndangĩkũgeria na ndũrĩ mũrata wa Ngai. 2, ndũgatũmĩrwo nĩ Ngai. Tondũ ndũkwenda magerio, ndũkwenda gũshakwo up. To shake, he told me he was shaking everything in me. That's what he was doing. Nĩguo njũke at the end of myself. Nĩguo ambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ wa fresh revelation nĩ arenda kũũhe. Amen. Niĩ ndĩrahonokia ndĩ mũgima, ndĩ mũhiku na ndĩ mwarimũ. So nĩ ngeire mehia-inĩ. Kwa mũhoro wa mehia nĩ njũĩ ti foreign to me. Amen. No nĩ ndahonokirio na ngĩthambio na thakame ya Jesũ na ngĩrwo nĩ ũhoro mũtheru na Ngai ndangĩtĩkĩra njehie ũmũthĩ. Amen. If you are washed with the blood of Jesus, filled with the Spirit of God, God expects you to walk in righteousness and holiness. Okay, I told you in the book of Hebrew, only those who are holy, you will see me. Come out for Jesus.
Come out for Jesus. Speak loud. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩkũhe. Nĩ indo iria ciakwa ciothe ndĩ. Ngenaga motoni nĩ moko maku thĩinĩ wakwa marathimĩtwo nĩ Ngai. Amen. Ti ũgũta. Mũndũ kĩgũta Ngai wa gũtara ndũkavokue ndũkarĩheo kĩndũ nĩ mũndũ. Amen. Nĩrakũigua a friend of mine in America wandigwo akiuga atĩ Ngai gĩte maheo mbeca. Ngĩmwĩra wake up. Ũtũire wĩ kĩroto-inĩ by the way. Ũtũire wĩ kĩroto-inĩ. Wake up. Ũngĩkorwo ndwaruta wĩra rĩ, nĩ atumia andũ aigana maruta wĩra. Niĩ ndeithagia ciana cia ndigwa harĩa Rakisama. Gũcia mwana gweterwo Rakisama. Arĩa cia Ngoria nĩo ndehagĩra indo ciakwa thĩinĩ wakwa na kanitha ĩno. No rĩrĩ mũndũ ona ũngĩkorwo thĩinĩte ta wĩkĩgũta na wandigwa kaba ngwatie ndora yakwa kĩbiriti nĩguo njĩra Kinyanjui ndĩmĩgwatie hĩ na nĩguo njĩra my sister ũngĩmũgũta kaba ngwatie ndora yakwa ĩhĩe ndiganengere mũndũ kĩgũta akĩrĩ gũitaka thĩinĩ yakwa na gũcontradict ũrĩa Ngai aigĩte warega kũruta wĩra ndũkarĩe warega kwĩrĩ kũmini ũkue kaba ũkue, right? So I will never contradict the word of God. Gũtirĩ mũndũ God bless na my sweat kĩgũta. Ocio my friends, you need to wake up. I know you are listening to this matter in US. Na kono ari nĩ gĩkũũ ũcaria mũndũ akwĩra na gĩthũngũ. Atĩ nĩ wandigwa atĩ Ngai aigĩte andũ ndigwa mateithio. I know that ndĩ mũtumia wa ndigwa nani. My husband died 21 years ago. But Ngai ndakũrogũtare wĩna magũrũ merĩ na hakiri iria kwete basic. Don't need a lot of scientific knowledge. We need basic common sense. Kũbea no thiĩ ũgũre mboga kangemi wenderie handũ angĩ no make mbeca. Ti Ngai kũgũtara. I don't entertain that. I don't entertain listening. Nĩ andũ agũtona ndiendaga makĩnjarĩria. Ndingĩenda mũndũ mũgũta akĩnjarĩria. Tondũ ti ũndũ tũngĩra ingĩmwĩra we. Ukĩra kĩroto-inĩ kĩrĩa warota. Mbeca ciakwa cia gũteithia andũ aigũta. No, I can. Nĩ cia gũteithia only ciana cia Ngoria kana kanitha ĩno ndĩrateithia na mbeca. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe na ũngoni tumĩte Diamond. Amen. Na ndĩmateithĩtie. Amen. I have helped them in the name of Jesus and they know that. But that came to an end. Rĩrĩa Ngai aneire mũrigo wa ciana cia ndigwa. Amen. Rĩu kwoguo niĩ gũtirĩ mũndũ kana mũndũ nĩoiga atĩ niĩ ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa mũndũ ekuga atakĩrĩ Ngai nĩ atĩ mũndũ angĩnjĩka. Ndũthiĩ ũgacukane ũtuĩke mũcukani. Ũtũmĩre kanua gaku atũmĩrwo nĩ ngoma ũgĩcuka your sister in the Lord. Atĩ nĩ mahoya. Nĩ tũoere my sister nĩ ararwarire. Stop it. Stop that. Wenda gũthiũrũkia Ngai aigĩte atĩ ũhoro wa busybodies. Right? Oigĩte atĩ ũhoro wa njuko. Tuge nĩ nduta nĩ evangelist wenda kwa nĩ ndũkahoere. Amen. Nĩ ũranjigua we. Hear me loud and clear. God wants you to be rooted. I told you God has encouraged you so much. He is so pleased with you. Na mahamara mũtũire mũhathĩra thoni nĩ kũmũcokeria na mangĩ manene mũno. Amen. More continue in that, in walking in holiness, in righteousness, because He cannot bless anyone in sin. Amen. Anyone who thinks that they want to do Jesus, they want to do Christianity at home, online. Excuse me, is that in the Bible? Those are people who are backslidden. They don't even know it. Online. That's a shame. You either don't want to tithe 10%. That's one. You don't want to be known you are backslidden. Who have done Christianity at home, right? God tells us to not to forsake the fellowship of the brethren. That's in Hebrews. Only those who are holy will see me. Women of God, read Colossians. You're there. You're there. Memorize. Read Ephesians. You're there. Memorize. We kira maudu ma Ephesians mutwe na Colossians. Ni mwarathimika. Amen. Kwetu appreciate Ngai ni undu wa kuhuthira ndungata yake. Amen. Thank you so much, Evangelist, for coming all the way to bless us.